Nĩngatho studio na nĩma ũranyamũkĩra kuma mwena wa Moro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Ũmũthĩ tabarĩra-inĩ ya uge waku tũkĩarĩrĩria wĩyathi wa thirikari cia matũra arĩa ngũkorwo ngĩaranĩria na ahũri a biacara o ũndũ ũmwe na aikari a gũkũ Moro, na itegũte mahinda korwo gĩkwĩrĩria tutwambie nawe ũtwĩre marĩtwa maku na hihi mĩaka 15 kuma kũmbwo gwa thirikari cia matũra nĩ mũrona ta cihetwo wĩyathi wa kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa ibatie. Wa mbere njĩtagwo Gĩthĩnji wa Mũirũrĩ, na niĩ ingĩenda kwaria ũhoro wĩgiĩ wĩyathi wa county government kana wĩyathi ũrĩa twakinyanĩirie thutha wa katiba mĩaka 15 mĩhĩtũku. Nĩ atĩ maũndũ ona county yoete wĩyathi ũrĩa yaheirwo matirĩ maũkinyanĩria wĩ wothe, tondũ national government ndĩrĩ yarekereria wĩyathi wothe kwĩ county government. Na njĩra nguhĩ tarĩ ũngĩona mũndũ ta Ndware akoragwo agĩtawara nginya thibitarĩ ĩrĩa ĩitũ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtaũrwo nĩ CS wa Naikuru. Ũguo nĩ kũmaanisha atĩ wĩyathi wa national government harĩ county government ti mũkinyanĩru, na okorwo nĩ mũkinyanĩru rĩ, andũ arĩa maũkinyĩtie haha thaa ici rĩ ndũrarutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũkoretwo tũkĩona magavana ma MCA magĩteta kũimwo kĩgĩna kĩiganu nĩ thirikari nene. Hihi nĩ mũrona tarĩ gĩtũmi kĩmwe gĩkoretwo gĩkĩmocia motungata ma thirikari cia matũra? Kĩu no gĩkorwo gĩgĩtũmi kĩmwe gĩa MCA angĩkorwo ndarĩ na mbeca rĩ, kwoguo nginya gũkinyanĩria cioneki ciake cia barabara rĩ ndangĩhota gũkinyanĩria. Nĩ kũmaanisha atĩ national government ĩrekererie mbeca iria ciothe cibatiĩ gũkorwo ciũkĩte na national county government, okorwo nĩ wĩgiĩ barabara, mathibitarĩ, marekererie ministry icio ciothe ciũke gũkũ county government nĩgetha tũkorwo na ũkinyanĩru mwega. Nĩ ngatho, reke nyitanĩre na mũikari ũngĩ twĩre hihi he kĩgĩna kĩrĩa kĩrekagĩrĩrio thirikari cia matũra ona gĩkĩnini gũkĩringana na ũrĩa makiugaga, nĩ mũrona ta mahotete gũkĩrutithia wĩra na njĩra ĩrĩa ĩbatie? Matihotete marĩtwa makwa njĩtagwo Isaac Ng'ori. Matihotete kũrutithia kĩgĩna gĩkĩ ũrĩa kĩagĩrĩire, ona akorwo national government ndĩhotete kũrekereria resources kana mbeca kwĩ county government ũrĩa kwagĩrĩire, to nĩma nĩguo kũrĩ, no na waya county government nao ndĩhotaga kũruta ici nyinyi maheagwo, matihotaga gũcirutithia wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. To for example kabarabara ta gaka rĩ, mbeca iria mahetwo rĩ kabatiĩ gũkorwo kena maramu, atiga gũkorwo kena ndoro. Tũbarabara tũingĩ manjĩrĩirie rĩ tũtirĩ twahota kũrĩka. Ũguo rĩ kwĩna gĩthĩna thĩinĩ wa kati ya governor na ma MCA makaremwo nĩ kũbanga strategy cia wĩra. Ũguo wĩra ũcio ndũrarutwo wĩra mwega, ũguo tũtirawona wĩ mwega, tondũ ndũrarutwo wega. No gũkorirwo kwĩna gathĩna either ga corruption, tondũ handũ hothe haingĩra corruption gũtirĩ kĩndũ kĩngĩthiĩ na mbere wega. Nĩ ngatho. Mwĩroreri wa Inooro TV, ũcio nĩ uge wa ahũri a biacara gũkũ mwena wa Moro, na magĩkorwo magĩtarĩria hihi wĩyathi ũrĩa ũkĩrĩ kuo wa thirikari cia matũra, magatarĩria ndũkoretwo ũkinyanĩirio nĩ thirikari nene na njĩra ĩrĩa ĩgwete kumana na thirikari nene gũkorwo ĩkĩnyitia kĩgĩna gĩa thirikari cia matũra. Ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera, ngũhũndũra mwaro na kũrĩ inyuĩ studio thiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ mwena wa Karũrĩ taũni-inĩ ya Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kĩmani wa Njũgũna.